ogutura da kurekodi rugano rwake muthamaki mwega twa kuhoya favor ya kumuthamaki ngai ituike igoro ya uko hamwe na ithu muthamaki na grace muthamaki mwega ngai ndiva ndikana muthamaki ngai grace no da gukura ikana maisha mega muthamaki mwega ngai na no kyo yetu mitukinyita hamwe na maki ngai na tondu gwa kuko na indo ciothe muthamaki mwega ekene ikoro ni njira ya kuhingukira grace muthamaki mwega ngai ikyo da kuhanda gucukiria ngatho amen. So 2009 ndio dekirwe marais kanio na ngioneka ndina condition itagwo spina bifida. Spina bifida ni kifafa ameneti au niki atagi nienda ta andu aria rĩu ngioneka hena irima thĩinĩ wa mũgongo wakwa na no nginya ũngĩathire ũthingu wĩkwo operation na ũthingu rĩrĩa nderio hoba nĩ akuarĩ ndirĩ o rwĩmbo rwakwa rwa mbere ruokire rĩtagwo ndarĩ ũndũ atoĩ ndarĩ ũndũ atoĩ ngĩthiĩ YouTube gĩkũrũkorwo YouTube rĩtagwo ndarĩ ũndũ atoĩ by Mogris Kenya. Kunyitwa ageni mwiroreri wa Realcare TV muthenya wa muthi nitukire gukumiriria o twa